Mwiroreri ni muthe wa Juma na uria tukurehagira tabarira ya TURUMANIRE na umuthe turi nginyagia mwena wa Ruiru mukawa-ini wa Eagles na kiria tugukorwo tukiruga riko-ini ritu umuthe ni fish fillet iria ni thamaki itari na mahindi. Kinyukithania na ithui ikinya gwa ikinya tuthome uria tubati kumiruga. Nie njitagwo George Muturi na ndutaga wira mukawa-ini wa Eagles Ruiru na ndi chef na riu ndirenda kumuonia uria turugaga fish fillet tondu andu aingi matiui kuruga fish fillet mahuthagira kaingi ringi mekiraga breadcrumb na riu ndimuonie indo iria ndinacio cia kuruga fish fillet. Haha ndina gitunguru, hoho na ndina nyanya haha na ndina dania haha na ndina cumbi haha. Maguta nimo maya, wekira tumaguta kiasi haha wa kuruga ka stew. Na fish fillet mundu otoye ni thamaki iria itari mahindi. Mai maguta ni mahiwa, mundu ekagira gitunguru kiasi haha. Tono mwaka gitunguru gituike golden brown. Kaingi andu aingi mboe kuruga irio cina spices. Ithuĩ gũkũ gwitũ Eagles tutihuthagira spices ona ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Turuga irio ire natural. Ugakia, ugekira maguta haha. Ekira maguta ha, riu maya ni makuruga fish fillet. Riu haha naho niho tuguka kumarinate hanini fish fillet itu. No woe ndimũ ta ĩno kamĩtinia maita merĩ ũguo nigetha ĩnine mũnungo ũcio wayo wa thamaki. Wekĩra nyanya ciaku haha kiasi, nyanya tũnini. Wekĩra gacoci gaku ũguo, no woe hoho ongerera hau, wagataga gacumbĩ kanini. Ona ũngĩruga irio itarĩ spices ikoragwo irio thaka mũno na irĩ na cama kũringana na ũrĩa ũgũkaranga irio ciaku. Thamaki rĩu ta ĩno ũngĩmĩikia harĩa maguta-inĩ hana ũguo nĩ ĩcokanagĩrĩra, no mũtu ũyũ nĩ ũgiragia thamaki ĩcokanĩrĩre. Andũ aingĩ arĩa matangĩhota kwĩkinyĩria kũgũra breadcrumbs, mũtu wa ngano ũrĩa ũkoragwo naguo nyũmba nĩ ũkũhota kinya kũruga naguo fish fillet. Nĩguo na wekĩra mũtu wa kũrugithania ũguo ũgoka ũgekĩra thamaki yaku haha. Rĩu haha no ũcoke ũke woe itumbĩ rĩmwe haha ũragĩre haha wĩkĩre gathani-inĩ, tondũ ũngĩmĩkĩra haha ĩtarĩ na mũtu ndĩngĩhota kũnyita itumbĩ rĩrĩ wega. No rĩu wĩkĩrĩte mũtu ũcio ũguo itumbĩ nĩ rĩkũhota kwĩnyitĩrĩra haha. No ũmĩkĩra maguta-inĩ kahora ũguo. Tũmaĩ-inĩ tũtũ twekĩra hau. Haha nĩ gastew gaitũ tũragĩa nako haha. Ũgũkĩra ũkamĩgarũra rita rĩa mbere, ũkamĩgarũra kahora ndĩkae gũgĩcina kahora ũguo. Mũndũ ũtarĩaga matumbĩ, in fact no ũruge fillet na pan fried. Nĩyo ndĩkagĩrwo itumbĩ na hanini. Kamĩkĩra hau thĩinĩ wa tũkĩmĩkĩra harĩ sauce itũ. Nĩyo ĩyo. Na thani ĩno nĩyo twĩtaga Swiss roll. Nĩyo ĩno nĩyo tũcabagĩra thamaki itũ. Na tũgĩcabu thamaki itũ nĩ twambaga gũcina ĩno thani ya kũmĩcabu, tũmĩigagĩrĩra mwaki-inĩ ũguo. Ũgakia riko rĩaku, ũkareka thani ĩyo yambe hiũhe wega. Haha nĩ mũndũ aitagĩria tũmaguta tũnini tu ũguo tũkahiũhĩra hau. Mũndũ woyaga cuma ĩno haha ũkamĩigĩrĩra haha igũrũ ũguo. Wamĩigĩrĩra igũrũ ũguo ũgacoka ũkoya thamaki yaku ũkamĩkĩra haha Swiss roll-inĩ. Nĩ mũrona ũrĩa tũramĩka. Mwĩroreri ngwĩhoka no twarana nani ikinya gwa ikinya ũrĩa twaruga fish fillet itũ. Na ũngĩenda kũgeria gwaku nĩ njũĩ no ũhote rĩu kũruga fish fillet yaku ũtarĩ na gathĩna ona kanini.